success ya Rwimbo rwa Samidoh na ndu gutiba ndu direngirira na Rwimbo rwa uria ona rukaria mamilioni rwake kana rwao gutiba ndu direngirira ni ukandakaga mithako yo na toro undiete ngari ya kuhaica no ngari ya kuhaica ngari ya kuhaica rwa Chomba Junior haru wa Kibiru no oneke umbure bwana Francis kakarere oburaga eni mbe onjete eri bunyongerere fresh ya ni enge tondu mumeri bata ni akurive kitita cha takriban gikorwo gikiaria urenda njike atia yani ndirenda ngugweta nginya ku Rwimbo nie no goka ngiagia utushuti na rwa moni promote makosa very fast be ndire gukorwo Rwimbo ni rwa wanja sario kaembu mbe ujete nake nuramubutithie kitita cha takriban nake akorwo Rwimbo ni aina maneno dana kuno Rwimbo ni rwa Waithaka wajeni ni ruru ruina gwa wandigeire mwana okethi okehika Rwimbo rune ni nyambiriritie na nikitita ndaburirwe ni director ya mucutagira akinjira Waithaka ngimwirira Waithaka ni nyenete nyimbo ciake ambutithie kitita cha takriban chap ona ndiuma na wira ngurutaga thaa 8 ni ndimuriki guceka o ugithie ngithie so that's what I do so sasa mtu anani accuse hapo akuga ati kadira butire Rwimbo abaine karanjigirira kingenyo kangwirema ananiwekelea tondu ni mbia na mandansa asurona ku ni mbia no mundu usu asutire video na kwari tore yake we hano karungo wa thangwa thini wa Rwimbo ni rwa Samidoh exactly ni karungo wa thangwa alafu to gakoria cioria urogi dinge kodon ukazendea no ukodon dinge kondon no ukodon dinge kondon urogi dinge kondon jobi dinge kondon no tutinge kodem jobi tutinge kodem niki turi anyui niki tutegu kodem na ni njega wait muru wa mundu ndana kodem anyotorire all of them debate zakania the holy one we ukiriu ugi kodem ni ndikiriu ndigi kodem tuti kodem no kodem dinge kodem no kodem dinge kodem tuti kodem ndageragia kwaririria njobi that's a hit ni warekondire ni no rwero go YouTube na rune ruma miaje nginya rwarira nginya kibungo gia porigami that was so good kibungo gia porigami gathiaga atiriri akonga kuria no kodon ati no ngathi na mbere kuga limit cia njobi Rwimbo ni oro ngauga ati ndarikia bau kamundu gagakunda njobi kanitha because it was acting as much as a singing akimburira akinjira tene WhatsApp kenya mundu agwikiria gisuthia WhatsApp gisuthia githoma ngierewa ino ni marua ya YouTube irauga Samidoh respondi agakurespondi Rwimbo ni rugwikuruka na kithe mutiaririe na Samidoh agenjira thaa ici maundu mabiano kiria maririe ndui kiria maririe ndui na ndi ari nyingirire ndiui tondu nduri muini ona ndinaga ona gutenge ndu turorania nake ndakwithia mwirori wakwa coke kunyita ugeni thiini wa tabarita mthenya muthi ime wakwa ni muhoko wakwa ni tena bokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito Gwikora MC mubui wa bari ya marigo gukuratwa mukira gwitagwo Nokras guku mwena wa Embu ungiuka guku mwena wa Embu wende handu kuhuruka na family yaku na arata aku wiciro higie Nokras ni kundu guthaka muno kuhorirwo wega kwina accommodation njega kwina conferences hall kwina accommodation ona karatathi kao kehandira nengero no uke guku kwina accommodation kwina restaurant no uke kundu uke conference guku is a very nice hotel are you there ni uretha mukawa mwega muno ugiuka kuhuruka mwena wa Embu wiciro higie Nokras guku uke itagwo by the way no itagwo Nokras Silver Oak Hotel guku mwena wa Embu County ni kundu guthaka come and visit na mone maundu maria mothe turakwira ni kundu kwega muno tukuragira tafaria cia gutara gukuigie na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu ndu makoro makira thiini wa uturo kwina ndongi maka guku tondu mekwenda kwiturura kwina ndongi moka guku tondu mekwenda gukena kinu kio gitumaga twitu the Morey family the only family with the positive vibes wa mbere ngurikania ni ati Mavo Hill Safaris marakora ni hinda ria kuria gukorwo ugitwara mwendo waku Valentine rihi mubango waku wa Valentine mwaka uyu ni uriku aikono kwenda ukae Embu no uke guku Nokras no we kwenda guthii kundu gwitagwo Mombasa we kwenda guthii Diani we
kwenda guthii kundu ngurani wiciri horo bigie Mavo Safaris no gutwara Mombasa no gutwara Masai Mara no magutware kundu gitagwo Nairobi no magutware kundu ngurani nigetha gutigirira ati maundu maku mothe ni matuika makoro makigacira wi hau ni kwenda gutwara mwendo waku wi hau ni kwenda guthii gucera Mavo Safaris mehe magwikie mbere no wega ngurikanie Train Africa karibu sana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi kuma Train Africa. Ũmũthĩ twĩ mwena wa Matu, mũgũnda witũ mwerũ ũretwo Miami Court 001 wĩ mita 500 kuma Thika Garissa Road haha nĩho tũrĩ ũkarigania na mũkawa wĩtagwo Miami Hotel. Gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte gwĩka grading o ta ũrĩa twamwĩrĩire no nginya tũkamũneaga mĩgũnda ĩna mabarabara twĩngirĩndĩte wega na nĩ mũrona ndĩna macini haha. Mũgũnda ũyũ ũrĩ witũ rĩ wa Miami Court 002 rĩ nĩ twawĩkĩra barabara guothe loud o mũndũ barabara yake hau kabere twakoretwo tukiuga andũ erĩ barabara ũmũthĩ twaruta barabara 4 all allowed twaruta barabara 4 tutatarĩte cia gatagatĩ. Gĩtũmi gĩa twĩke ũũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ twenda raise our standard na customer itũ magatwĩhoka na njĩra nene makamenyaga atĩrĩrĩ kĩrĩa twamerĩra nĩ tũhingagia ũrĩa twauga nĩ tũbuataga maũndũ macio kina ground. Mũgũnda ũyũ kwĩna majirani gũtirĩ mwena wa ũrĩo wa ũmotho mbere na thutha kwĩna majirani kwĩna thitima kwĩna maĩ na wega wa mũgũnda ũyũ tũrĩ wa Miami Court rĩ nĩ atĩ maĩ ma Kanjũ ya Machakos megĩti-inĩ gwitũ. Wega wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna andũ already mokĩte na magaceto area ĩno koguo kũgucia thitima rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ raithi kũrĩ everybody. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũngĩũka mwake manyũmba mwĩtũrĩre mwake holiday home mwokage ona thogora waguo nĩ mũtinangie o atĩ kĩwanja kĩa 50 by 100 twakwenderia 350 wagũra kashi wagũra na installment rĩ twĩna installment maita merĩ installment ya mĩeri 3 installment ya mĩeri 4. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ wagũra 300 na 350 rĩ nĩ tũkũmũhe duration yake ya mweri ũmwe akorwo arĩkia gũtũrĩha 350. Angĩkorwo we ndũngĩhota kũrĩha na kashi ya mweri ũmwe rĩ tũgakuongerera mĩeri 3 ũgatũrĩha ci 380. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ ya nao monaga mbeca ciao na period ya mĩeri 6 tũkamenderia 320,000 title inclusive. Mũgũnda ũyũ tũrĩũkaga site visit every day na site visit citũ twĩkaga kuma Monday to Sunday depending na mũthenya ũrĩa wonekaga. Tũtũmĩre your representative angĩkorwo ndũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri niĩ nĩ nyendaga kũheana namba yakwa ta CEO nĩ 0730 64 22 21 with one condition atĩ nĩ nyendaga kũigua feedback cianyu cia ũrĩa tũreka. Ũngĩenda gũtuona rĩ tondũ kũrĩ andũ mendaga gũcera ofici rĩ ofici citũ ciĩ mwena wa Rwimbo town BD House gorofa ya kerĩ room C7 kana no mahũrĩre thimũ ya ofici tondũ no hũrĩ yakwa wage kũnyona nĩ 0794 355 161. Ĩyo namba ya ofici wahũra yoyagwo anytime any day any hour. Thiana kambuni ya Train Africa na ndũkerira. Thank you so much kwa gucokeria ngatho nĩ gatu gako ranyua gaka getagwo kadawa ũngĩkanyua ge karũrũ ũngĩka thĩrĩrĩ karoko ũgu nĩ gatũmaga mũndũ egue kũrĩra geka niu nĩ kenda gatumeri gĩkambe gatukana ta rĩu karoka karengerana mũno. Hena best yakwa nĩ best iria ciendaga kuonania nĩ ciĩ kuo nĩ wekaga ũguo oyaga biribiri akaruma ũguo akamũria atĩ ndararũrĩrwo no maithori marĩa ararĩra. Mũbango waku wa Valentine nĩ ũrĩkũ? Ni ndigagĩkorwo barĩa kĩrĩa Togonye Mwea kwĩna kũndũ gwĩtagwo kĩrĩma cia Mũrindũko. Ti cia Mũrindũko ni Kirinyaga county mwena bakuhĩ Mwea Mũrindũko Hills kwĩna kũndũ gwĩtagwo nginya Devil's Kitchen. Wanegwa Devil's Kitchen? Devil's Kitchen wanegwa the Bridge of God. The bridge daraca ya Ngai ndanamĩigua. Ni rĩu bado nina bau. Devil's Kitchen nĩ kũ? Kũ mũtitũ gatagatĩ mũtitũ wa Mũrindũko. So kwĩna mũkawa wĩ bau wĩtagwo Fine Breeze. Ũzure bunga korwa bau tu relaxete. Ni tutena maũndũ mangĩ twĩna mũndũ wĩtagwo DJ Ismail Valentine. Mũgĩkeni andũ. Ningakorwo ngĩbũra pure stand up comedy. Na bado na MC no ngathekia andũ. Andũ arĩa mendanĩte makosa. Jeka ndo adhikiria ma DJ yuriga tuko pale za kuingilia. Tugeithie mwana witũ horo waku. Ni ndino horo bai. Ndukigeithie mafanzi makwa nigetha mamenye ũrĩa kuo. Yes and of course it's a yes. Njĩtagwo wa Morey wa Kibiru.
kana kwena romanjo eta bwana Francis Mwaganu Murage character ngora wangithaka Morey wa Kibiru kwa wakithaka character eta gwogo na kwena andu aingi manjwe Morey wa Kibiru manjwe kuma radio kuma gia short clips tondu page ciakwa citwa Morey wa Kibiru mafans makwa monde baria muri ndimwendete muno kethe kani muno na mafans mangu Gikaranja TV asanteni sana kwa kutune in na nigetha witikie we witu ri ithu twetagwo Morey family na wewe witagwo Morey na Morey o ne irengirana we irengirana wa mbere guku ni Embu County guku ni Embu ya sure mukawa witagwo Nokras Silver Oak na ni kundu kwega muno Embu ni kiwikaga kuo guku riu tekunde kiburagira kakara ni ngora kakara ciaku ikoragwo iririku nio ni njikaga ngiagia mandu indu tondu ni mburaga mawira ma wira wa comedy ni wonekaga wina kakara riu ni mburagira kakara guku ni njikaga ma MC guku ni njikaga ma road show guku ni ngoragwa radio presenter wa guku no mainly ria nditaravura kakara ngoragwa na office guku Embu ya company etagwa yes ni marketing agency yes ni kimakro magika ni marketing agency ya gutethereria company tuko market anomo marketing agency like wena tuge nita mukawa to turakathiriria ni meguka ma study mukawa mamenye njira cia gukathiriria mama bangire strategic plan anything to do with marketing mama tethie merchandise kuria mangiona rebranding of the hotel marketing PR media everything maundu macio nimo maku maundu mojigaru tukiambiriria rire karamu ndite kakara kiuria kia mbere ni atiriri niki kiratumire urutithie rwimbo rwa Samidoh YouTube-ini niki kiratumire wiki uguo ndo isumura ruta kongo it is in public domain marauga atia maraiga atiriri we mundu tari mwega ni urarutithie rwimbo rwa Samidoh YouTube niki kiratumire wiki uguo kai riu ndironire kandige kuga ati ngai ni takandamaka ndironire makiuga ugu na immediately turaruta press tureka ati turarelease statement ya kwereithia rwimbo ru turabutania na ruatia tondu what happened I guess andu riria kura postirwe rwimbo rwa Samidoh ni rwarutwa YouTube tondu ni rurabiana na thutha wa maundu ruria ruinetwe ni Morey wa Kibiru na SK Irore kuratuigikanire gatuinete na SK Irore rwimbo rwa YouTube na mundu no eciria gu by the way tondu ngiege YouTube rwandikitwo SK Irore featuring Morey wa Kibiru no riu rwimbo ni ruu de Vixen wa kawaida ati wendwe Vixen ni kinde kweria ni mburaga kakara ta riu rwimbo ni rwaku ni ndinaga ndikoragwo na nyota ya kuina kwa Jauma wa Ngai nona ndanageria kuina wendo ina nona ndanageria nginya rwimbo ru kandiraria ndanageria kuina karwimbo getagwa Kodon ngigeria ku preach ngiona nigu ni preach Gen Z uboro wa kubikia second wife uboro wa kunywa njobi ngina karwimbo getagwa Kodon nona no ngubutiria ndaigite ke nginya hip hop na bau ne bo mami ani confirmire piu ndikoragwa na nyota ya kuina na ndige tondu mami no wanjirire na ngitigana na wini ni nda your mother mami we munjiari ne umirie muno na akiuga ne atapasua mbarika ne kwira mubese na no ithu kiwa muvese ri muvese ni kuga kihi sasa hiyo ni son tu my son kihigi akwa is the same taru mami no ajite de muvese wake ni kihigi akwa is the same ona igogore ni no ajite muvese wakwa ukikire kihigi yake tikonuma musiari waku ndangikora kara kuruma tondu oi maundu maku maingi gukira ngure si you right riu mami na njirire abandu ngina ko ndarutite karwimbo getagwa Kodon gatia jitakwa yari hip hop demo jitakwa Bwana Francis Mwaganu Murage Bwana Francis Mwaganu Murage mundu muvere mevia make yes
Rwimbo rwakire rwega muno. Tukirambireria riri. Kwi maundu tutangi kudon na kwi maundu tutangi kodem. Ta kwaga wira tutingi kudon. Kwaga kwibinga tutingi kudon gucokera giathi tutingi kudon. Kwaga mubothi tutingi kudon na ni twarega gukudon. No ukudon ukauga ndingi kudon. No ukudon ndingi kudon. No ukudon ndingi kudon. Ni alafu to gakoria cioria. Urogi dinge kodon ukazendea no ukodon dinge kondon no ukodon dinge kondon urogi dinge kondon jobi dinge kondon no tutinge kodem jobi tutinge kodem niki oturi anyui niki tutegu kodem na ni njega wait Morwa mundu ndana kodem anyotorire all of them debate zakania the holy one we ukiriu ugi kodem nie ndikiriu ndigi kodem tuti kodem no kodem dinge kodem no kodem dinge kodem tuti kodem ndageragia kwarĩrĩria njobi nĩ rwarekondire ni no rwĩrwo kũu YouTube na rĩu nĩ rumamianjĩrie ndĩ ngina rwarĩ na nginya kĩbungo gĩa polygamy kĩbungo gĩa polygamy gĩathiaga atĩa atĩrĩrĩ akonga kuria no ukudon ati no ngathi na mbere kuga limit cia njobi Rwimboni oro ngauga ati ndarikia bau kamundu gagakunda njobi kanitha because it was acting as much as a singing ni comedy inde ndungi ndutanya comedy kamundu gakauga gagakunura njobi kuga ni ndiramenya gati njoku ngagwira no gukana njobi kanitha riria mubia emitha tutikudon kugeria gukonia ina limit ni twetikira ni tutiko ndemu no riu no agiuka extreme ati uroka kunura ati thaira father biana giathi ti ukamwira gati nyuma na njobi yakwa leta sakramendi igiri kana uranda ngiro sakramendi wira njobi ati ndego nyani mbuthagire no tariu ndareherwo handi Justus ndareherwo ka white chocolate ri no condone dinge condone Tutiko don. Thank you Justus. Tariu njobi kunywa njobi tutinge kodem. No kunywa njobi we wira no kodon. Dinge kondon. Tutinge kodon. Nega tukwenda rero ni Justus mutume. Justus ukwamba kuborerwo ugu. Thank you Justus. Ni uborerio ri utangimenya ko ri utari ni wekare na ngoro ya. Abu Justus ya tabudu tibudu tongiruma ngondu. Ono arume wewe kuga atia kuruma ngondu we fire kaule kageni riu kaina rwimbo ne undu waiganwa gibungo kiaragia polygamous kia polygamous kiu kiathiaga atiriri polygamy no kodon riu andu makauga tutinge kodon no tutinge kodon ni no muti kodon opposite ya kodem ni kodon muga tutinge kodem bora phrase ya kamera nari no tutiko dem niki ithe wa witikio ndana kodem Solomoni muge dan yaramberia ithe wa witikio ndana kodem atumia ari na more than one Solomoni muge ndana kodem minji ari na many of them we ukiri ugikodem nie ndikiri ndigi kodem tutiko dem alafu rĩu kamundu kanitha gakambiria kubutia mundu ungi ati bau tondu nikegwa polygamy ni njaga bora phrase ya kamera we gutanga ugate na guti waciao wambete tutikudun tutietekiria umaraya as much as turaririria ati ugoro wow that was a very rwimbo wigani urekondete ni karwimbo riu ni kakaruta karwimbo ngi preach tondu ninje geku eri getagwa kudun ebu niandikia hapa kwa YouTube nione nyandikira haha uguo nyandikira hau uguo ai kudun ni koragwa hiti guti kundu ndirathinde tamigaria tondu ndiaga na earphone tondu ndiaga na ndorera hau uguo so the song was comedy dekirite drama ino etagwa kudun ruru rwa mbere wow etagwa kudun ndageragia riu kwika ati no riu ndekirira mami akiwa wedugina akinjira murimi nona manirira akwa ni kubunjia urenda kubunjiria andu nona manirira acuikaga mabunjirie kuu no horo wa wini utigane naguo ndanjira direct anjirire wini nyambe nugamia no ndi mundu wina nderu namenya ni ati arakwira no na ningi menya ndikoragwo na nyota ya wini koguo wini ni ndatiganire nau riu ndanatigana nau SK ine guka SK ngwirie niwe mwene rwimbo ruru turaririria rwimbo ruru rwanjira ni ndaruta YouTube tondu gutena ogoro tosu ona kiuria ona tanambo kinya hau ri ni moine na Samidoh at a personal level juane na get a industry level
industry level ni atinda ni umuonaga na ni nyimbo ciake ni ona ni ndijemanagia nake na ngamukethia event tondu ni tukoragwa event rimwe ni ukoraga gwi kundu we ni wetitwe muini ni njititwe na ni ndi comedian ni ugakora twi backstage imwe you see that's not no tabure mungikania na mundu matatu ni tu muthiete kundu kumwe mugiuga ni mwatuika arata tondu ati mwanyi mutiri arata mwane ukona mwakorana at that level ni riu ni gutuya na kera ikini njui gukiria wikaga ona ni njui kiria wikaga okay riu ri SK ni mwene Rwimbo rwatuika rwatumire rwa Samidoh Kurutwo ni SK ni murekondu Rwimbo audio nditebo hata saa hii rwe YouTube tondu rumwe ni rurute thaa ici ni murekondu Rwimbo oka kwi niyo thaa ici SK ndamenyana nake atia na njitira Rwimbo rungi ndi muactire ndamurithia ndamwira SK ni maemo mawira riu wona ngibura kakara riu ndutaga mbia guku ni riu wenda ngwikire Rwimbo ukabitukira ofisi okangombora ria mbere ndathinda tita kionje ne ukuriha ni ai ati ne gondeba kitika ndi serious wira ni wakwa nda tita kionje wetagwa wari uboro wa kuriba thire ati wangombeire 3,000 aya ndakita kionje akenwe ni wira wakwa aruta Rwimbo rungi rwaka mundu kari kathemu twathi gwitu gicagi andiba okaringi anjira ino ni unyende uni actire rwakeri andiba ndaktiba uta mutheni atiendetie mugunda okari akathatu na Rwimbo anjira ruru ndirenda guactita Bwana Francis ndamwira no menye Bwana Francis yegoro wenda Bwana Francis yo ni brand yegoro gukira ni brand gukira kionje Ore brand yero gametie gukira kionje ambutithia kitita cha takriban very fast ndakora ndi mundu musmile anjira ndimwethe ambe mawira thatu ndimwethere kanitha tugashutira ni actita Bwana Francis na ngamutethia gupostirwa uma uri odiro itu oguo tu ambe Rwimbo tamwira Rwimbo ruru ni guru rohiti kuringana riu na woni wakwa tugucenjia style twikire style ndega gwe gitumirwa tene yatumagirwa ni manya ihia wanyaguto or something wanyuguto Rwimbo ruraina no kwina mundu araria ku thiini anjira ari ndingienda wine ndamwira we nginya mami nanganirie ndamwira kwa no nginya twike Rwimbo ruru umenya ni no njaririe ni no njaririe ko une ndirekera na ndome manirira ko une kwinira thiini umenye buria tugwika kinjira riri ku gatagati no warie ngimwira kwa ugu ni sawa twike gu agenjira koneka this studio Nairobi ngimwira ari ndikoneka tukarekondi Rwimbo ru muthenya ucu turashuti ngimwethera kanitha yetagwa BCK Church ninjo yane na bunje ngimwira bunje no nyende gutumira kanitha after service na mumbe kirikaniro kiria kinene tondu Rwimbo ruru ndirenda kuruta ni Rwimbo rwa SK ina ni Rwimbo rwa gospel ndaberwo kirikaniro kiga no gundite gukuvenio gacuthia Rwimbo ni ru kirikaniro kingi gwithia mwana munini ndangitikia kiugo gibe wana na tukigwa kirikaniro kiu no kigwithie mwana ate no berwo na mukwa kueta mutongi aya tukingira tugishuti Rwimbo na ngire kondi na maiki teno twinayo ngire kondi gwakwa SK akinjira na forward Rwimbo Nairobi na rĩu na ambira akende pa arikia twarikia kure we urihagwo mbere yani ngimwira rĩu nuramenya ni atia my brother kawira gate athira ni njogora agikuriba agembe kitita cha takriban ninge smile ngeona na kweli kio kiambe onjete kibakio na ngithi na mbere na wira na akithia kirekondi na video nginyagie kiuma na ngimwikirira TikTok na Facebook guo tweranite ngimuria we utwe fiti ni ndande riva mwena wakwa itikia kambuni ino etiangusaga wasani ino ne kambuni irugamite ni etiangusaga musani oburia tweriania ni gutwe December SK yamburira njira nuramenya Rwimbo rwakwa ni rwabiana na rwa Samidoh nake ni aruta Rwimbo thutha wanyu waruta rwe kara kindu wiki igiri anje ndamwira
riu niyo ndina thina umwe mami ndabititie ndina nyota ya wini ni ndio nginyagia kumenya rwimbo rurabiana na rutarabiana we ndwari kou ona ndio tondu ri muini ndigutuku ni ugeria njui ni njugu tondu no njuthie kindu gungu nyone bare bena njugu na uti mundu ungiekuona yo tigoni no rwimbo makosa makosa aya ndamwira ndamuria atiriri we una wi muini kurathio ngumu ikaga atia anjira yo koragwa case ya copyright ndamwira sawa you know better we ukimwira ni sawa you know better no amenya riri ino ni industry yanyu na we nduri muini SK yarambiriria kuina na rumba mu nyingi muno na ku thutha ku ni mundu ainaga ni mundu ainaga na ngiagia akibura interview SK na akiurua kiurio kiu akithingia kwa inoro akithi gicicio akiurua kiurio kiu agicokagia akiurua kiurio kia rwimbo rwaku ni rurabiana na rwa Samidoh ni muboruma interview monde uga search no kuona interview ciake cie Google cicio inoro akina bura interview no ngimuria atiriri na ni mwarie na Samidoh tondu nona riu na nyingeria monde bore ori we bore riu ndengia riu tondu menyo na hara title ni rwimbo ritwa riaku riho riu tukiandika rwimbo title twandikaga title nigu Morey wa Kibiru comedy wathi go search Morey wa Kibiru comedy wandika YouTube Morey wa Kibiru wone nginya rwimbo ni riu ni marketing strategy na riu tondu ni ndi murambisha cia mbeo njithi ni ndi mukenu ai tonde tonde ai ni tonde mbeo njithi arasmero gakinyama taizu ndi na project ya Fresia ni ndirenda kurikia gwakira ire igwa ngenete ndiracothie Fresia ni ngona na kiveo giki gi sawa riu ndamuria waria na Samidoh anjira ni ndamu contact kwa zuri maria ni sawa na ndinambia ni ndi fit ai ni ya akora akithia atia ndi fit we last week tondu rwimbo rurarekere ruradropirwe down igoro last week anga Monday or Tuesday akimburira akinjira tene WhatsApp kenya mundu agwikiria gicuthia WhatsApp gicuthia githoma ngierewa ino ni marua ya YouTube irauga Samidoh respondi agakurespondi rwimbo ni rugwikuruka na kithe mutiaririe na Samidoh agenjira thaa ici maundu mabiano kiria maririe ndui kiria maririe ndui na ndi ari nyingirire ndiui tondu nduri muini ona ndinaga ona gutike ndu turorania nake tu yari banu na njerire ni muini ni ndamuriria ini muyo mwikaga atia tondu ni muyo ni gwitu comment ta ciakwa irocwa ndigambaga tariu we ciaku cikoro andu moya magekira YouTube na andu morie ile show yakwa ya trendire na waiguru YouTube ya mundu nditoi na 330k views na ndio ikoragwa kwa una ndiendaga kuria kiria kingeregia ni views isungo na ngai 300 ni marakenera kibeo kia ngai kaende ambothigere na mbia igatukora wrong mbia ni gukora thutha ni tariu Fresia niyo yaciara mbia iria ngona babo tati ni maranyo na ngegwa ngenete muno haya ndatera ni ndona ndatera ndauga ni sawa no ndona buria bathi rwimbo rwaku ruria wanyandikite ta Vixen na Vixen kamandika gwa kwaringia na dancer twakomborete nginya ciana the same way na rwimbo rwa Samidoh rwimbo rwa Samidoh wena nginya karungwa tha ngwara burangita ucuke Vixen kuga kiburangita ta burena nina guku senator the Vixen yake burangita araburangita na ni guku the Vixen ngithoma manirira o mundu kogu mundu ndakakirie kuga ati karwimbo rwake rwimbo ti rwake mundu angigo rwimbo ni rwaka karungwa tha rwimbo ti rwake weke wira nani kande wira ndio kana ke wira niyo no ni ndakire wira ni arihirwo tondu ma Vixen ni marihagwo riu igoro riu ndiatumirwo marua na ndatera ndauga atirira riu aiko ni mararanirie nake ri riu nwite rwimbo rwakwa nwi ndi na maundu maingi muno mbathie gukorwo ngicugurika ri ndagwira ng'ombe yakwa nginya ina ndetha riri
koguo bati umenye maundu maku umenye ng'ombe yaku igaciara thaa cigana kana nĩ kũrĩa thigiri kana ndĩrĩa Ago thigira thigira rĩu rĩu igoro ndirarĩ kĩrũgũya ndutaga wĩra na kambuni ya Fortune ndirathiĩte ni gũkorwo ngĩka atĩ tũkĩbalance tũgĩcũthie mathabu mbeũ njĩthĩ nĩguo narĩ aige tũgũkũna tu nginyua kanjuici kaigwa bandũ nĩrĩo ngũbũrirwo nĩ SK twari horo wa ira yesterday nginyua kanjuici kaigwa bandũ bakuhĩ na thibitarĩ nĩrĩo ngũbũrirwo thimũ nĩ SK mwene Rwimbo yakanjĩra YouTube nĩ mekũrũkia Rwimbo ngiramenya kĩthaka nĩ kĩa gambambwe nĩ ũguo ai nyama nĩ ya ira nyũngũ nĩ mathikanwa rĩu mau nĩ mathiko mathikane mau nĩ mathikanwa ndamakania tondũ ndamakania nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe ndĩ thĩinĩ ndamakania nĩ tondũ ũndũ ũcetagwo MC Kimenjo Kimenjo ndamakania tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ tondũ Rwimbo nĩ rwauma aba na Rwimbo rũrũ ndĩbo nĩte ndĩ mũritu andũ mekuga nĩ ndaruta Rwimbo orani nĩ the first person tondũ ũmenye ona nĩ ũraficha hau yes niĩ akĩnjĩra na nabuata maũndũ ma copyright nĩ right yake na ndĩrengeira no thaa ici bau tũrĩ Morey wa Kibiru bo thĩinĩ tiga rĩu nĩ ta ũrĩa ũngĩthi kũthaca matatũ ĩkĩnanyitwo nĩ borithi kĩrĩa twĩka nĩ kwarumanĩtwo na ati ungithi gwika atia wende upande matatu use the language wa huthira ungithi uthace matatu ungithi guthaca matatu mwakinyanya monie kena nyitwa ni bori nije bwirari wakwa ndi wende siri atia ogena nyitwa ni borithi urageria kumera nari ni ndi na mundu murwaru nguthiaga konokerwa madam kachini hata wewe matatu ino ni arumanite riu ni the same ni nyuma wira no riu ni ndengirabo ndabũrĩra manager ndamwĩra we kũrathi atia ni wona bũrĩa barathi andu marauga atiriri omenye ithuĩ nĩ tũrarutire ũhoro ũcio social media by the way omenye rĩu kĩrĩa kĩra happen ni rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma nyoneke ngwetwo bo ni rĩrĩ mundu athi go search Rwimbo the first 3 minutes the first 1 minute almost 1 minute ni niyo mutheri ndironeka Rwimbo ningiuga ati kanitha kwi mundu umwogwa no ni ndironeka Rwimbo bari andi ni SK na Morey wa Kibiru SK ndoikane we ni uramenyekana koguo mundu engira ni Rwimbo ruriku ruru kari Morey wa Kibiru ni Rwimbo rwa Morey wa Kibiru na SK rwa rute rwa Samidoh Rwimbo rwa Morey wa Kibiru na SK ni rwa rute niguo mundu undu no ya nyoboro wa mani mundu ungia interpret that statement is true ni marwimbo ruru andikitwo ni that's true bro ona mundu uri ara postire ndene ebitie kwandikwo ugu Rwimbo ruru andikitwo ugu no riu tegure ukuri riu kwandikwo ugu social media ni gukwambia gwakana ati mbeũ njĩthĩ rĩu niĩ nĩ ndĩkĩrũgwo ndĩranyuire ikombe ta isinya rĩu ndĩkoneke nĩ taka ndĩmũmakani nyongerere gĩkombe kĩngĩ ngakunda nokambũrete ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ai ndengera rĩu woni raini ayayaya mrauga mbeũ njĩthĩ ũyũ egwĩtwo tĩ Morey wa Kibiru na aruta Rwimbo rwene na nĩkena wĩru wĩna wĩru piũ andũ marambia gũkũrumia ndĩreita mũthenya nĩwonerwo kaũndũ ũgacuthia no ngorwo ndĩna wĩru wewe ngonja hapana ndĩna wĩru na ndũkĩrĩ mũini ndĩna wĩru tondũ wa rĩrĩ ndĩbo like success ya Rwimbo rwa Samidoh na andu igutiba andu ndirengerera na Rwimbo rwa uria ona rukaria mamilioni rwake kana rwao gutiba andu ndirengerera ni ukandagaga mithako yo na toru undiete ngari ya kuhaica no ngari ya kuhaica ngari ya kuhaica rwa Chomba Junior haru wa Kibiru no oneke umburie bwana Francis kakarere oburaga eni mbeũ njĩthĩ eri nyongerere phrase ya niĩ ngĩ tondũ mũmeri ata nĩ akũrĩbe kitita cha takriban gĩkorwo gĩkĩaria urenda njĩke atia yani ndĩrenda ngũgweta nginya kũu Rwimbo niĩ no goka ngiagia tũcuti na rwa umoni promote makosa very fast be
Ningire gukorwo Rwimbo rwa wanja sario kaembu mbeu njite nake nuramubutithie kitita cha takribani nake akorwo Rwimbo aina maneno dana kurwo Rwimbo rwa waithaka wajeni ni ruru ruinagwa wandigeire mwana ukethi ukehika Rwimbo rune ni nyambiriretie na ni kitita ndaburirwe ni director ya mucutagira akinjira waithaka ngimwirera waithaka ni nyenetha imbo cia kambutithie kitita cha takriban chap ona ndiuma na wira ngurutaga thaa 8 ni ndimuriki guceka o ugithie ngethi so that's what I do so sasa mtu anani accuse hapo akuga ati katira butire Rwimbo abaine karanjigirira kingenyo kangwirema ananiwekelea tondu ni mbia na mandansa surona ku ni mbia no mundu ucio acutire video na kwaretwa ria kiri no karungo wa thangwa thini wa Rwimbo rwa Samidoh exactly ni karungo wa thangwa Tineto machinery for hire machinery for hire karungo no bote kubura ngita wega bandu mwakini ngwi Karungo very fast agoka ni ndari mundu wa media mundu acu ni njui exactly eni riu ri we andu ni mambiririo kuhura thimu ino yakwa irariraga ta mwana igitwe ndura kuni irariraga ta mwana igitwe ndura kuni ate ngua ici ngiri kwina mundu arenda clarification ona ni mwengera muno ni kabo gundi komedia ri riu tondu ndimacuthagia na metho ma comedy kwina riu umwe aramburira ucio muke guo ucio ni mucene arenda kegwo ucio arenda akorwo wa mbere kumenya uboro ucio ukegwa we ne kwikethithia uturaga mwega ukarigwa kaya kuhurira riu tha ici nindiramenya ona turari na mamu waku na riu no me mucene wega gwa mamberia guku defend na riu tondu tio ni turamenya ndu mubutu Rwimbo nitwende kuigirirwo ukaigwa ndeto icia andu marakuria ki ngamenya ucunga mugrasify ucio ni mundu wa mucene kwina andu mangi makwenda clarification mundu uyu nake so baranjira muri what's happening as officially na mundu zura kuna ni mundu twaranagiria kawaida na narakia kwina thimu cinge iroka cia riri what you should do next kwina advisors marakwira ukegwa riu muri riu kamutangiagia na Samidoh mwiguane kamwe uyunga mucokio baria ni ndiri Rwimbo rwau nitawobikanie tondu mundu no kiria kirugamirira obiki waku ati riu ati nwa gatatu agambara cianyu kwanyu wewe mwene muhikini ucio warugamira ono karugamirira obiki utuike ati wetwa Godfather ndeto cia mucio ucu kinya ku tungi gutwara benya muno tiga riu niwe warugamirire no gicaina you understand yes ni mucio wao ngimera Rwimbo rwa uranjira we utiga Rwimbo ruru I am not involved yani kwina andu ni maburu thimu nyingi muno ngiye mo makanjira muri wona wa stangwa tuyo tukuragwa na ruya ucu nake ni mwana biashara nginya maruya ni maragwetha kidia kwina category mucene andu are marani jari kiama advisors na wana biashara anaenda gukiri yani tuyo tukuragwa wakiringania wangania pana machezo fungua Gamera ni gwe no kaya ba umeamburia patupu tondu ndi bisani umunde yaku ni ari andu ano yari andu ano na ruru ninde uzwa gatera nona ungi nake ni sympathizer kwina nginya ungi wa mwiso riu kuma no uyu ni sympathizer wa mbere ni mundu muyane kwina character ingi ino ni aguka riu gwikara gikumakamakagia riu muri umenye akoro waruta Rwimbo rwa Samidoh brand yaku ni athira ngai riu ngwika atia riu undu ekue no athira acio reo kumania athura muri mako nawe na mwathuri mako nyumania na riu kwina character ingi riu ya mwiso ino ndirageria muno ati ino ndaku wewe muthiru no nayo riu we uno wathira nona mo matiendaga kunjanjwa we guo makirikiria mauga atiri we wi muthiru kana ikumerie Gamera uria Gamera ndeto ici
ndi wacio either nĩ gũthiĩ kana nĩ kumĩra mũndũ abatie gũkorwo agĩthira na akiumĩra ebo ni ndũkagwathanie na kũthera kana kumĩra na rĩu kwĩna ĩngĩ ĩrĩa twĩtaga ina family nĩ ĩkoragwo na andũ maku marĩa mũciaranĩrĩtwe na arĩa mwĩ brother namo ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo kufa kupona matiragũtiga na matirenda ũtuĩke distracted kugurira no egwe ndira turendi no tubatie kuruta wira uria rucio tiga ndeto cia guturendi tuthii no ucie nawe ava nawe ukigerie kugia stress ni kago wewe thio si tugatige twambe tuthii turikie wira uria wi mbere itu ndugatuike ni takorate focus ni maundu acumaza riu kwina ngurubu riu ici ciothe ni ngurubu cia kwĩgwiria ciumagia no menye na afu kwina andu angi igoti ria social media riu social media na kuko chachete umwe aruta rwimbo rwarutirwe rina anga yonge akauga na rutirwe rina ati ni ndarutite rwakwa egwe rwakwa rwa mbere rwathiete ni ona nikandire ranga uga ya rwimbo rwanda vixenire karwe maundu maingi atia ni ndi urona no maundu ma wini ndakwira ndainite rita rimwe na nikandagiragia gu pass message to the young people ngifiru ndi na calling ngiaga njata tondu rwimbo rukaruthikie YouTube focus itirengirana no na ningimenya no ngumuve oboro kanitha ndiaga sandi kuthoma manirira ngatiga nda inspire andu na kiria ngwigagwa ni ngwendaga kuga na bau nibo manyendagira kogure unge stick na bau kuma undu mau monde ni ona nikandirona ngerorera ngona hia tari ni ndona ni ucici inge njeru rwimbo ruru thutha wa maundu ruria ndibo ni rwarutwa rwa SK ningi na rune rwarutwa YouTube no riu ndo itondu ri muini the moment ndirendi associate kandiratigire kwenda riu nginya ritara rikumenya maundu mate makwa ni rwarutwa rwarutwa kandirorere ona ni tondu riri you see ni maundu marorania maundu na no egwambiririo December alafu ndukariganirwo SK ni mwarimu wa IT wa secondary iyo ni degree yake riu njuri atiriri we SK ni uramukinyirire nigetha ukimwire ukimenye hana atia ni ndiramukinyirire no arakinyirwe ni ofisi yakwa tondu riu ni no na riu ndina mukinyira ta mundu wa Kibiru arakinyirwe from the years arerwa atiriri ni ndona buria kwathie na internet ni turaigirirwa ingenyo tu ni twendi associate kumana na rwimbo ruru wi sawa arauga ni ndi sawa ni yo ni rwimbo ni rwakwa kando aranena you know information ire ndirakinyire tondu riri ni ndirari na thina rwimbo aro obure rurithi ni sawa tade ni ndari sote na niko osagambia mbere negero bebere ni we uri kagirwa ni guru kungiumira undu no na ake akaumira matwarane aribwe eguribwa ika tondu riu tiro wako hatire handu we wigireire ni ndito yarikani so kogu mundu kuga ni ndirarutire rwimbo that is not true karwimbo ruru ina controversy ya rwimbo rwa thutha wa maundu ntaribo that's all we ni ukinyire Samidoh ndina mukinyira tondu we tuwe mwene rwimbo ona tutiari na gutiba andu twanabutania Samidoh tondu ngoretwe ngibutania na SK ni wenda thiku ndancire ni wenda thiku ikera rwimbo wenda thia kare riu Samidoh ndamukorako gutire handu kumukora wa no methani na karungo athango riu ndenge mubulira kumwira atia ona angi njuria kiuria kimwe ni rwimbo ruriku uraririria winite wewe moini winite rwimbo ruriku nduri ni wimbo inite ona ni ndingimwira atia ngai wakwa ndingimwambia maybe for the sake of your brand na ni tondu waku emwe ni kwina mafans ringi matare marahota guthererwo ni uhoro ungire mafans maku ati horo wigie Sage wera irathii na social media Sage okirie rekikai mafans makwa kiria kirekikai gaturutaga wira tu iyo riu ndaruta wira ndaina rwimbo ruru ruracemanua na runa maundu ma controversy na ndiraribo koguteka rwimbo ruru wakwa kandikorete taburi ungikora kaundu nyokangi ga kawaida taburi ungigua nyomba ya nyumbroti yanyu ati yari na kesi ni rendua we una wikaraga ku we gwe ningire mwathama it has nothing to do with me nowhere ni yoka rwimbo kana nyinete no kau kamwe ga gukondoni na tutingi condemn
You know, for the sake of mavazi makumenya ati we gutiri rwimbo winite na Brad we no to gutu ku no class no to gutu ku no class kume kiundu inde tukita kunywa cai na tu cai ni tukina taranirua ni tondu tari we witikie ngoma ni ngoma musee ungi wana baba itu anka tauni na guku ni gukinyu twiritu tu vindosho gugithia atia twaponda mali we umite suguri ciake aumite musemanio wagwa aumite musemanio no nabe wambia no ndarenda kwira muka nabe wambi bia kwa athia tukirirwa akibura raundi ni gwethe ngari ya kwinuka thigari nacio igukite kunyita vindosho na ra mamogoragira nake ni kabe tukite athiete suguri ciake anyitanirua andu aria mona me matatuni ya kwinuka mona muze na vindosho airi manyititwe bothi moria ni ndui watuika ni andu aria maburaga maraya bare me kunyita go munde neho nena bia Leo athi mbia ciarewa akinya muci arageria kwira mutumia kandi tucererwo tukigairwa mbia iriku nicio ndirakwira ni ciocwa nduma mbia kauma kwa vindosho guti mundu ngimuthikiriria another scenario ni ga story kabeana gwana ni ndwira ukoyo kamuthuri uria athiete gukama ati njiga gwa ni kuringana tondu ni ciaci ati mari gitandani mabitania muthuri arenda gukorwo design ya murio mangware nake mutumia rona onawe githaa giki wake niguo rangia ndaramwariria ecinje niguo akenie mutumia ekumwika we ati love language yake ni act of service niguo mukenie wira uri mutumia arutaga ni we kurokathia karute wa gukama no ti wakama akamaga athiokira mbere ya mutumia riu ni kautukonie okire makoma ni karoko ka tene piu kindu 11 ni getheria thinasara mutumia aigirira muthuri okira athi auga ne gukama athi abiubia mai ona gwakia mwaki thaa ici ndetinda ngiakia ni ngukama na magandu nwiteka kwi mundu egutinda akimenya wira wa gwakia mwaki thaa ici ati ngabumbage mwaki athi na mai magandu akithi gukama athi gukama ng'ombe yaringeria yaringeria rigwa ngai tondu ni egwe icinja retiri yaimenyeria yeturureria amenya ng'ombe eno yaringana mutingo mucuthi mucuthi mutingo Wito to itabu tingo mucuthi ni kindu kingi tudukanagia yaringana mutingo amenya mutingo uyu ngekuoberera beguru ng'ombe tikaringe ringi na tondu ndemukanda aruta mucibi oka thutha wa ng'ombe anyita ng'ombe mutingo ya mbararia agirambiria kuoba na mucibi thaa ici aroba na mucibi nake mukegwe ni taka ng'ombe ya gamba okira nebenya mukagikinya murangoni na tondu uria umaruta mucibi mubuto wake wekuruka mukagucuthia yani uria ndamwima konjugo athi gwikenia na ng'ombe ndunge prove akauga gai kangu go surprise agangu kamire na mai magandu uroha ng'ombe na mucibi kuma ringio bona mucibi mubuto withi tuma twambicana nawe ndagika ithano ndiru ni undu wa ndui konjugo no rakinjira ndui mundu nekoraga thina ni utarari wake riu niguo we wikorete riu niyo kwina ngigia andu maraugaga oi tumusalimie ngarigwa mbeu njitimena no kio akoragwo ekirite muno ruaki orio ageithirio ki ageithirio ro ni nginya mariga unfollow ngarigwa uima mwani unfollow niki njamba cianga ima muthi gutuma ngie guoya na ndi last mboni riu SK uriga handu hega ndai na thina sawa SK ndi in communication inake as passe communication ile ndirari nake ya mwiso niyo ndakwira ya ni dadi associate go believe mundu angienda kumenya uboro wa SK no twethe SK ni okay amurie riri rwimbo rwaku wa recordire ri urastangire u rurekurukirwe ni ri no urucokie ndu
all that. Haya, riu tutigane na icio, at least no wahota ku explain wega na njira njega. In a brief frame, ungiuga Morey wa Kibiru ri utari mafans maku, ungiuga no in brief. Urike tukire kuri we. Morey wa Kibiru ni brand ya ni ritwa riakwa ria mithako. Njitagwo Morey wa Kibiru, although my official name is Eric Muremi Ireri. Muremi. Njitagwo Muremi. Gwĩciria nĩkĩo wendete ũrĩmi? Ĩni nĩ ũrĩmi ũnyendete actually. Ni ndĩraigĩrĩra kĩndũ no nginya gĩgakũra. Njara ici makosa. Mũrĩmi ũyũ ekũrererwo kũ na aciarirwo kũ na arererwo kũ? Kithure gĩcokie ona kwa mawa igũrũ. Kwĩ marĩtwa funny. Ndĩ neighbor ya Waigũrũ. Kwa mawa igũrũ nĩ gũkũ, gwitũ nĩ gũkũ. You are neighbors? Ai. Ona agĩkũra nĩ ũramuona? Kanjata iria nene Kenya ciumaga Kithure. Ni ndarererwo Kithure. Ni ndakũra kũu. Ndathomera bau Kithure primary. Ndarĩkia ndathia babariswo abakĩrĩnyaga. Agĩore national school itũ ĩtagwo Baricho Boys. Ndathi bau. Ndarĩkia. Ndona nĩ njegerie kĩrĩnyaga ndamba ndateng'era Nairobi. Wathi Nairobi gwĩka atĩa? Kũrutwo ũkongoti. Ũkongoti nĩ kĩ? Yani gusanurwa mchezo ya taoni masomo ujanja ni mundu nene wathi wira kana wathi thukuru ndathi guthoma ndathi ndasanurwa mchezo ya taoni kumenya the ways of the street ndathi ndasanurwa kimabuku ndathi ndeka bcom ndathi ndambiriria ndasanurwa kiwendo ndambiriria kwendana ndina ndasanurirwa Nairobi nĩ gĩthomo kĩo gĩkũ ko itarĩte kũu. Ndekara kũu kĩndũ mĩaka 10. Ndarĩkia opportunity cia binguka in my area. Opportunity industry ya binguka ya art. Radio cia bingurwa. Ndona opportunity we. Ndamba ndateng'era gũkũ kwĩna opportunity. Wambĩrĩirie comedy wamĩambĩrĩirie rĩ? 2015. Ndĩ gĩthoma rĩu. Kũu no ndathomera comedy. Ndabagithĩke yu nĩrĩo ndambĩrĩirie. Njũria atĩrĩrĩ, gwĩ kana kanini wendaga gwatuĩka kĩ? Ndiũĩ. Yona ndĩtakĩũĩ ngatuĩka kĩ? Kamũra gwe thaici atĩ nĩ ndanebebire? Bado ai potential ĩro banene. Rĩu nĩ weciria ta wambĩrĩirie comedy? Ni comedy yanjagũrire te ni ndamecagũrire. Wamenyire ata wĩna kĩhe? You know sometimes it is not easy. Nigga, it's kwĩna mũndũ oragia kĩũria kĩrĩrĩ. Ati what motivated you to do it? It's both passion and money. Both are combined. Tondu nĩguo nyingĩre Niyo ndari mundu introverted muno. Wari mundu tari mwaria muno. Introverted muno. No ndenda tindaga na musako yamo. Ndamathekagia no mari. Nĩ talent ĩkoragwo ku. No ndiragwa rĩu the professional art. Ai ndĩbaria cukuru ugituika ati niguo ka TV iretwo KUTV digital cioka tina ni iretha comedian aria twari namo makinjira we thie ngimera we tiga makinjira ngwe ni kurari banwa waigua mbeca ai ate ngonja story ate wauga ate bamuico ni kurari banwa mundu ekaga ate comedy makinjira we wingira no kumenyera thiini ngimera we ona we tuthie kithasa we niwe ungibota gwikara ithi no ngimuri riu twike ate otoguo twikagira ba uthina story ici angithina story ici ngibituka ukibituka makindiva kimenya ati kwi bandu ndengethi gwika maundu makwa ma kawaida ndibwe ni mwe bingica kunyonia rima riu kuu ni kundirirokaga riu ruthio na ruthio rungi riu ngiambiria kumitua consistent ngiambiria kwenda kumistand muno ni understand what is this Gedi riu ekithira yake yu tugitwa Central Comedy ya Gikuyu borerete mucie ati oguo ati turona ati TV ndi application ini ngitwetaga tungo no kati ndirabibinya thimu baria TV ningigwa Central Comedy Live ire yari inoro anjo mwanya thira icoka ngiona kwi andu maretwa na andu turari namo turathakaga na mwere ingi makosa haro mundu ndiramona kuku kurathia atia ai nduke ubona kwena bia ukira kuria kungi mami ngathi Nairobi rucio thaa 8 gwika atia we unukanyona TV ni wewe ndetwa wira njurie kawandikwa we ubena wira wewe kwina wira
Githi Central Comedy. Ni uguthi Central Comedy. Ate. Ni ngwanura show ogwe. We, no yonda utweta wira. Ngianura show muno. Central Comedy na yenge kinya menopause. Nawe kinoga. Ikumagia thaa ici ithingiko, ithingithi na mbere. Gugiuka show ingi. Tugiuka chachiru te uchachiru aturaga obo. No riu influence andu aya twina mothu we show ni athira twikete mani na tuthi kule as chachiru. Sisi ni mashine wa kulipwa. Tuthi chachiru. Nire tuyo su twengira chachiru. Na muko competition. Tunde. Ate makosa. Ko ndagwirora gwiraga show kamwe ngaino yugenge yoka ate gwakenge ireu ndathingia ngiambatagirwa tucheo ndatwika riu ni ndi among the leading comedian maria mangite kwata director no lead mangi ucio ni wengai ucio ni ngai Jeff Kurioka riu ko ndabewa director full time wa kungaithi mangi maundu aya marari magatwika mega KBC makana show ndaigua bauna bo macina ni wakulipo acheza kieye covid yoka ndazoka na gicagi opportunity ya bingo kari undi nago riu thaici riu reka comedy ciaku njikaga comedy lakini I would say much of marketing day in marketing mo no bado ni njikaga comedy ni comedy ri kuana huro kona ni yathie wega recent riga teno ya wa iguru ndakioni ni ya gwikirie mbere ni wa trendire muno show ya Waiguru ni yangeririe muno because that way I drive best I am a stand up comedian nikio ngiona maaniria makwa ma kanitha I try to do stand up goragwa ni one person with a mic and a people as much as I'm acting I am a stand up comedian riu ri ndagire opportunity tondu nwegwe show ya mwizo wa stand up tu aburite na kwe o vindi ya covid ngirwa ni kwendeka ndinga bure stand up stadium kamwande taku kiu nikio with the best to do ni kamwande taku ria nyendaga ni tarungo nina la bingo lile wima vest ndathi ba una ninga thaka kimbe unjiti 100% completely kuangusha zero not applicable not applicable ni riu show ya Waiguru ni angenirie muno na no nyende kubura stand up some time again nimbewe tu microphone ndekererwa andu maborerete ndimathekie tu we are going to muthenyo mwe tutuka uri twike horo wa the journey yaku ya comedy wega tani umuthi twambe tutherie brand hau abai mutigeke ati mutikanjikie bau tondu you see wona kiria brand yo wegwa ngimitetera ina work na Safaricom ina work na Osho ta brand ambassador Fortune Sacco ta brand ambassador real estate ita kwa farm 40 ta brand ambassador leu ona anakundu kungi kwingi ngoragwa ma event time singoragwa puta ni andu aingi muno video yo bikini ni ngoragwa ba ungi ma entertain tondu ndari ku andu aingi muno menda giangia mitungoragwa bau andu aingi muno mainaga actually ona ndimurutire nyimbo kwina andu marutite nyimbo cietagwa wake birogo kwemu esikei andu aingi koguo ati umwe ati abiana nitaka kwina undu mutigagitaranirie excuse me ni abai thank you riu ndenda kuhemwe kio nigetha mundu angenda gukinyira atia Facebook, Twitter, Instagram, Telegram hapana ndiko wate hado sisi ya social media ni iriko ni Morey wa Kibiru Morey wa Kibiru Morey wa Kibiru iyo niyo handle sisi yakwa you can reach me bau ni yandegira SMS bau thiine for compliment kaona ngia critic YouTube nigetha ma subscribe ukomera na YouTube iriko Morey wa Kibiru wena subscribers igana kendo ngiri 17 yo we need to boost you abaye abaye subscribe hari abaye ni subscribe na ningura wande comedian koguo kabaria ndukora music kondo kungi ainini ni aingi music ni kwa Samidoh Samidoh DSK dio ando ni aingi ni tonde ando ale mainaga ni aingi playlist ndenge nina no comedy ukaba bakwa ukaba bakwa namba yaku ya thimu ni iriko yakwa
mundu kienda gukuhe wira noge inbox brand ingiota gukuhe influence inbox kienda gukinyira yandikira pa inbox iona niyo quick tondo ukiandika ogu igukorwo rindi replied yekira tumajugi no most of people adora maturagira na ingi muno meja ya bururi no mende gukinyira in one way or the other, so there is no harm of giving us your number. Wena dimi biane ni mibeana ni tigana yo ingira tu bau ni address bau online namba tigana kawira huko nengereria kawiro bau currently nindi mibeanaga lakini currently tigana yo thaisi currently aziti sawa izui muru ni ikwaria na mwingi muno Thank you very much. That was so insightful. Na nidake ni wahota gutheria atiriri andu mamenye we nduri handu involved na rwimbo ru na we nduri no condone. Ai tutenge condone. Thank you so much tondu agutundira time nigetha ukorwo githeria maundu macio mothe, and I believe all the Kenyans na mara no wahota gutheria. But now ni gwenda kunengera opportunity ugira Samidoh atia, talk to Samidoh hale ni araguthikiriria. Samidoh asa teza mindu mutheri na mena SK mugatheri ronga na ndimaririe na SK anjarie ndi mundu kuga ta mundu arerorera ta muthikiriria wa kawaida kuga ciugo ndegirwe baba kiuga ni athuri nda overhandire ndi mundu munini ndawa my dad pass ndi muririkana kana ciugo nyingi muno ndegirwe akira athuri tenieraga no ndegirwe akiuga ndio maragiriria andu no ndegirwe mauga atiriri ati ndasi ya nugu dancing ya nugu ina kwa na thayo ti tondu nugu itirakinyana no nikacionire ni tondu cionde ciena mitingo emirasa ciatua ni mbara igukinyanagia gia ituane kogu maugire rikaba thayo ogure gunde ngiuga tu na ni kwi aini monde to SK ina ati dasi ya nugu ina kwa na thayo no ti tondu matikinyanaga mitingo gacionire kaba thayo tondu gutino gwitena mutingo murasa matua ni kurua no moraganire. That is so powerful. Na yone tukurigiriria nayo na tukwenda gucokeria andu metagwo Nokraza Silver okuko mwena wa Embu. Ugitugutariria mundu ngimira iko Embu riri no wabituka monument ukite na iguru kindu mita ta 30 no kuona building maridadi muno itagwa Nokraza Leboni ni relax agari andi na musemanio toyo yandi renda kuga misemanio yakwa ya biashara na nejikaga wira wa marketing mundu ambe wira wa marketing nejikaga 360 marketing everything kuma go structure marketing strategy ginyagia ku execute sionde gia below the line everything netuikaga branding reach to us tio twitagwa yes kwa www.yes.co.ke. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ria watuonia tugucokagiria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutufollow na guthira mbi na gusubscribe turakinyire subscribers ngini mara matatu maithano we are growing at a very high rate abai mutegeni mutenjika ikie baguno kunjekera tu comment na ukinyigana na giagwa gwanja ati wagire kana mujikiriai muikiriai muikiriai na subscribers maigana na nigetha hote guthira na wasubscribe no ngukuthekia I will make sure na ngamupiaga content ute kwaga kwa ona nikende mere ati uthio subscribe no mere umite ku kwa gwa Karaja MCTV nigetha one let's go there and subscribe na maundu mothe nimekoro memega twagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia na njira gu subscribe tukwiraga wira witu tuhea mundu mweke wa kwiyaria kwiitiro na akota kwena rogano rwake kuringana reke na kwagirire no wega ngurikina tumetagwo Marvel Hill Safaris marakwa ni hinda ria kuria guceria mwendo waku especially na Valentine we hau uguo ni kwenda gutora mwendo waku andu angikena we hau uguo ni rarigwo ni ku ungimutwara no mutware kundu gwitagwo Mombasa Diani no mutware Diani rio Mombasa no utware kundu gwitagwo Masai Mara no mutware kundu gwitagwo Nairobi kana kundu guothe ungera kubukirwo Marvel Hill Safaris marakwa ni hinda riaku maguteithiri nigetha ukorwo kiruta wira ucio na namba cio
cio turawikira hau ni 0718 hau go mahurire thimu nigetha mere ungienda gucera kuna ingienda guthie kuna magubangire we na family yaku nigetha hote guthie na mbokoro gucera kundu kuria guothe ungihota gukorwo gucera na tugagucokeria ngatho cia manya muno gutige na Train Africa na ngagucokeria ngatho cia manya muno thina bena gu subscribe thina bena gu share thina bena gutunyitirira na tucokagia ngatho cia manya muno Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi kuma Train Africa. Ũmũthĩ twĩ mwena wa Matu, mũgũnda witũ mwerũ ũretwo Miami Court 001 wĩ mita 500 kuma Thika Garissa Road hane ho tũrĩ ũkarigania na mũkawa wĩtagwo Miami Hotel. Gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte gwĩka grading o torĩa twamwĩrĩire no nginya tũkamũneaga mĩgũnda ĩna mabarabara twĩngradĩte wega na nĩ mũrona ndĩna macini haha. Mũgũnda ũyũ ũrĩ witũ rĩ wa Miami Court 002 rĩ nĩ twawĩkĩra barabara guothe loud o mũndũ barabara yake hau kabere twakoretwo tukiuga andũ erĩ barabara ũmũthĩ twaruta barabara 4 all allowed twaruta barabara 4 tutatarĩte cia gatagati. Gĩtũmi gĩa twĩke ũũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ twenda kũ raise our standard na customer itũ magatwĩhoka na njĩra nene makamenyaga atĩrĩrĩ kĩrĩa twamerĩra nĩ tũhingagia ũrĩa twauga nĩ tũbuataga maũndũ macio kina ground. Mũgũnda ũyũ kwĩna majirani gũtirĩ mwena wa ũrĩo wa ũmotho mbere na thutha kwĩna majirani kwĩna thitima kwĩna maĩ na wega wa mũgũnda ũyũ tũrĩ wa Miami Court rĩ nĩ atĩ maĩ ma Kanjũ ya Machakos megĩti-inĩ gwitũ. Wega wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna andũ rĩrĩ mokĩte na magaceto area ĩno koguo kũgucia thitima rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ raithi kũrĩ everybody. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũngĩũka mwake manyũmba mwĩtũrĩre mwake holiday home mwokage ona thogora waguo nĩ mũtinangie o atĩ kĩwanja kĩa 50 by 100 twakwenderia 350 wagũra kashi wagũra na installment rĩ twĩna installment maita merĩ installment ya mĩeri 3 installment ya mĩeri 4 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ wagũra 300 na 350 rĩ nĩ tũkũmũhe duration yake ya mweri ũmwe akorwo arĩkia gũtũrĩha 350. Angĩkorwo we ndũngĩhota kũrĩha na kashi ya mweri ũmwe rĩ tugakuongerera mĩeri 3 ũgatũrĩha ci 380. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ya nao monaga mbeca ciao na period ya mĩeri 6 tukamenderia 320,000 title inclusive. Mũgũnda ũyũ tũrĩũkaga site visit every day na site visit citũ twĩkaga kuma Monday to Sunday depending na mũthenya ũrĩa wonekaga. Tũtũmĩre your representative angĩkorwo ndũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri niĩ nĩ nyendaga kũheana namba yakwa ta CEO nĩ 0713 64 22 21 with one condition atĩ nĩ nyendaga kũigua feedback cianyu cia ũrĩa tũreka. Ũngĩenda gũtuona rĩ tondũ kũrĩ andũ mendaga gũcera ofici rĩ ofici citũ ciĩ mwena wa Rwimbo town BD house gorofa ya kerĩ room C7 kana no umahũrĩre thimũ ya ofici tondũ no hũrĩre yakwa wage kũnyona nĩ 0794 355 161. Iyo namba ya ofici wahũra yoyagwo anytime any day any hour. Thiana kambuni ya Train Africa na ndukerira. We mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.